baba witũ, tũtuĩte indo ciaku njega cia wĩra Ngai witũ, naguo wega waku twarane na ithuĩ na ikĩro-inĩ ciothe ũrathime andũ aku, tondũ twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ, twahoya na twacokia ngatho. Kuinĩ maitũ ma mahoya, nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa nĩ njihĩtie igũrũ ona kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyende mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na waganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri, ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, ona ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩire mũno ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ, ndoigire Ngai ithuĩ nyama nĩkire areme kumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na Kristo Jesũ mwathani witũ. Ithuĩ twĩ tha mũno. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ, ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩciria o tũigana, na ũtwehere mehia maitũ, na tũrĩithie andũ arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, gocai Mwathani. Handũ ha kũina beneti ĩyo, rekei tũine rwĩmbo 154, Kaĩ Jesũ nĩ mwega twendete ũũ. 154. Kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ
tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Jesu tene andũ arathime no andũ ake tarĩ mũrĩmo yothe amwendaga ona ningĩ mwakwenda kamũtiga. Ithoma ritũ rĩa mbere ũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 8, Zakaria chapter 8, twambĩrĩrie oro hau mũhari wa 1, twambĩrĩrie hau mũhari wa 1. Zakaria 8 twambĩrĩrie hau kamuhari ka mbere tukinyie o kamuhari ka 8 tũgũthoma. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova mũnene wa ita ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ kũigua njiguĩte kĩgoru mũno nĩ ũndũ wa Zayuni, ngakĩigua kĩgoru thũng'ũtĩte mũno nĩ ũndũ warĩo. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ hũndũkĩte ngacoka Zayuni na nĩngatũũra o gatagatĩ ka Jerusalemu, narĩo itũũra rĩu rĩa Jerusalemu rĩrĩtuo itũũra rĩa ũhoro wa ma, nakĩo kĩrĩma kĩa Jehova mũnene wa ita gĩtuo kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, kũu njĩra-inĩ cia Jerusalemu nĩ kũrĩgĩaga gĩtindanio kĩa athuri oro na iheti, mũndũ o mũndũ anyitĩte mũthĩgi wake na guoko nĩ ũndũ wa ũrĩa aingĩhĩtie matukũ mao ma ũkũrũ. Ningĩ kũu njĩra-inĩ cia itũũra rĩu kũgĩage itutu cia tũmwana na tũirĩtu tũgĩthaka njĩra-inĩ ciarĩo. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, ũndũ ũcio ũngĩkonwo ũrĩ wa kũgegania nĩ arĩa magakorwo matigarĩte a rũrĩrĩ rũu matukũ-inĩ macio-rĩ, anga ũgagĩtuĩka wa kũgegania ũkĩonwo nĩ niĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekũria. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ngahonokia andũ akwa moime bũrũri wa mwena wa irathĩro ona moime bũrũri wa mwena wa ithũĩro. Mũhari wa 8, ndĩmarehe gũkũ nao matũũre o gũkũ Jerusalemu thĩinĩ, nao matuĩke andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wao, ndĩ wa kwĩhokeka na ndĩ mũthingu. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa mbere. Ngatho kũrĩ Ngai. Tũtirĩ na kwaya itũ ũmũthĩ, ũkĩrai nĩ ithuĩ kwaya tũine rwĩmbo mawĩko maku Ngai, nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania andũ ndĩranyonake, erirĩria
kanitha Mwathani arogoco. Ithomo ritũ rĩa kerĩ nĩ rĩkuma thĩinĩ wa marũa ma Petro mũrango wa 5 kwanjia mũhari ũcio wa 3. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1382 1382. Rekei tũnyitanĩre. Ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mwagĩrĩirwo mũmarorage, no mũtuĩke a kuonagĩrĩria rũũru rũu mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene akaguũranĩrio, nĩ mũkaheo thũmbĩ ĩrĩ riri, o ĩrĩa ĩtacokaga kũũma. Ũguo no taguo na inyuĩ mũtarĩ akũrũ, athĩkagai nĩ athuri. Inyuothe-rĩ, ikaragai mwĩhotorete ũhoro wa kwĩnyihia, nĩgetha mũtungatanagĩre inyuĩ ene. Nĩ ũndũ Ngai nĩareganaga na arĩa etĩĩi, no arĩa menyihĩtie nĩamakinyagĩrĩria wega wake. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mwĩnyihieni, mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha amũtũgagĩrie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ marĩa mũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Wĩtĩkio wakwa wĩikaire gĩtina-inĩ kĩega, gwĩtĩkia mũtũũra muoyo ũrĩa wangwĩrĩire. Ndirĩ na ngarariĩ kana Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyario hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa Ngai, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuuma kũrĩ akuũ, agĩica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene Hinya Wothe. Nĩakoima kũu, oke gũtwacirĩria arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na nĩtũiyũrĩtie Roho Mũtheru, na tũkagĩa mũthenya ũgathorwo, naguo ũiguano wa kũrehere, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtarathira. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ, nĩwe endaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũhe muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa kwamba na hanini. Ũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra ũhoro wa muoyo witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Rekei tũthiĩ na mbere ithuothe. Mwathani, ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, na ũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ,
tũgitĩra ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meke o ta ũrĩa wee ũrĩenda, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mahinda maya nĩ ngũ request praise team yũke ĩtũhe nyĩmbo cia kũgoca Ngai na rwa mahoya nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kanitha Mwathani agocwo. Hei tũrũgame tũgoce Mwathani. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Mutheru we wa magegania. We mutheru we wa magegania. Twagotea we wa magegania. Twagotea we wa magegania. Wabarario we wa magegania. Wabarario we wa magegania. Otogeria we wa magegania. Otogeria we wa magegania. Twagotea we wa magegania. Twagotea we wa magegania. Twagotea we wa magegania. Twagotea we wa magegania. Onana ya we wa magegania. Onana ya we wa magegania. Wabarario we
nĩwagĩrĩire twoka gũkwĩra baba nĩũrĩ hinya twoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire twoka gũkwĩra wĩ mwega twoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire twoka gũkwĩra baba mũtharu twoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire twoka gũkwĩra wĩ mwega twoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire twoka gũkwĩra baba nĩũhotaga twoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire twoka gũkwĩra wĩ mwega twoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire Nyoria manene ndĩriragĩria wĩ hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke kũrĩa nĩweharĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani mũragia ũyũ atũire ndĩmwĩraga wĩrirayo thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thindimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige nĩniĩ mwathani wanyu mũtetĩkagia arĩa matetĩkagia nĩkĩo mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia muoyo nĩguo kĩũngano-inĩ kĩa Baba tũgatũũra kuo atũire ndĩmwĩraga wĩrirayo thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thindimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige nĩniĩ mwathani wanyu mũtetĩkagia arĩa matetĩkagia nĩkĩo mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia muoyo nĩguo kĩũngano-inĩ kĩa Baba tũgatũũra kuo atũire ndĩmwĩraga wĩrirayo thamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ ũremi wanyu thindimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩige athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ maiga nĩ mũtheru maiga nĩ mũtheru maiga nĩ mũtheru maiga nĩ mũtheru mamũinamĩrĩre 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 magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ maiga nĩahotaga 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 mamũinamĩrĩre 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 nishike mkono Bwana nishike mkono Bwana nishike mkono Baba nishike mkono Bwana nishike mkono nishike mkono Bwana nishike mkono Baba unene nami Bwana unene nami unene nami Bwana
kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho Mtakatifu, nazo giza kweli zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu, nazo giza kweli zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Ni mahinda mega witware mbere ya Ngai, jipereke mbere ya Bwana nigetha uhere mehia maku mothe, nigetha tutuike andu a kurekerwo, nigetha maundu maria tungiaria na Ngai witu muthenya wa umuthi kanitha-ini wake matuike ma kuiguika, nigetha tumurutire igongona ta riria angienda, igongona riria ringitikirika niwe, nigetha tugie na mahinda o mundu rita riake kumumenyithia mabataro maria mari mbere yaku, maundu maria makurigicaga, maundu maria makurituheire, maundu maria makunyamaritie muthenya wa umuthi, ni tondu aratwira mirigo iria tutitikite tumutwarire, ni tondu we niwe ungihota gutukuira. Yeye anaweza hata mahali uwezi wewe, yeye anaweza. Witware mbere ya Ngai nigetha no muko ukumithie maundu maria mothe magutangite, ni tondu ni aiguaga na igua ni gwikekaga, na ni undu woguo ni wega kumurekereria ona turirikane mahoya maingi tuhoete tugacokerio, tutuike a kumucokeria ngatho ni tondu wa mahoya mau, tugitikagia ona maria matacokete ihinda ria mo ria kinya no maricoka. Ni undu woguo ni wega kugihinda na Ngai waku ihinda riri, tucoke tugie mahoya ma ngwataniro thutha waku kumumenyithia maria mothe, tutekumumenyithia twi ngwataniro-ini ni tondu tutimoi we niwe ui maria mothe ubatarite, na ni tui ati ni egukuigua ona ni ekunjigua iguru ria maria ndimuigiire hau mbere, na tumucokerie ngatho ni tondu ni Ngai munene, na ni Ngai munene, na ni Ngai wikaga anatwikira ona riu no eguthi na mbere agikaga. Wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu mwenye we alisema wana upendo wale waombao, wana upendo wale waombao, wana upendo wale waombao, na Yesu mwenye we alisema. Ithe witu mwene hinya wothe, nitukwenda gugutia muno na tugucokerie ngatho mahinda maya ma muthenya Mwathani, tugikwira ni wagiriire na gutire Ngai ungi tawe. Thengio Baba ni tondu ona riria tweka mehia tuoka kuri we, twama confess Mwathani ni utulekagira na tukahota guthie na mbere. Twagikuhoya Ithe witu wa iguru kuria tuhititie muthenya wa umuthi, tukehia tukimenyaga, tukehia tutekumenya Ithe witu wa iguru, twakuhoya kurekerwo niwe, nigetha maundu maria mothe tugukurehera Baba mau utwiraga ati tungitigithuranwo nawe ni mehia maria twikaga, utuike wa gutukuhiriria na guturekera Mwathani,
nigetha baba witũ tũgĩgũkaĩra ona tũgĩgũcokeria ngatho ũtuĩke wa gũtũigua. Nĩ tũkwenda gũkũnenehia ona nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ wa haha tũkinyĩte Mwathani. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa ithuĩ tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani gĩtanĩtio nawe baba. Nĩ tondũ wa kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na angĩ aingĩ mũno mangĩendire kuma cikaro moke haha no matingĩhota. Angĩ nĩ tondũ wa health ao ũrĩa hana Mwathani. Angĩ baba nĩ tondũ wa ignorance, nĩ tondũ matiũĩ ũrĩa ũrĩ mwega Mwathani. Twagĩkũhoya ithuĩ tũkire ũtũrathime ithe witũ wa igũrũ, ũrathime mĩciĩ ĩrĩa tũra-represent Mwathani, ona ĩrĩa ĩtarĩ represented haha Ngai Roho Mũtheru wa Ngai, ona kũu baba witũ ũcere nĩgetha ũgĩtuĩka wega ona ithuĩ ona ũmeke wega, nĩ tondũ ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkuonete thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Thengiũ baba nĩ tondũ twacũthĩrĩria matũra maitũ, mĩciĩ itũ, mĩgũnda itũ, ngoro citũ igatũrũha nĩ ũndũ wa gũkena, nĩ ũndũ wa kuona ithe witũ wa igũrũ atĩ we nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre ndagĩka na nuthu Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na riũa inene, tũrakũhoya na ũratũigua. Thengiũ nĩ tondũ twacũthĩrĩria mĩgũnda itũ Mwathani maũndũ no kwagĩra maragĩra. Thengiũ baba nĩ tondũ nĩ tũĩ irio icio tũrona na maitho ihinda rĩrĩ nĩ irĩtuĩka cia kũgethwo ithe witũ wa igũrũ ona irĩo nĩ ithuĩ na angĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega ona ũrĩ mwĩhokeku. Thengiũ nĩ tondũ ona nĩ ũhũnĩtie mifugo zetu huko nyumbani, irio nĩ irĩtwo Mwathani kinya nyamũ ikahũna. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa ona nĩ tũkwenda gũkũnenehia mũno. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, ona kĩmera kĩu nĩwe tũrakwĩhokera nĩ tondũ we nĩwe mwene kĩo. Tũteithie nĩgetha tũhote gũtungata ona kũramata kũrĩa twagĩrĩire nĩ kũramata nĩgetha maũndũ magĩrĩre kũna, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ kũrĩa gũtanahandwo gũtikagethwo. Ithe witũ wa igũrũ tũteithie ithe witũ wa igũrũ nĩgetha tũkorwo ithuĩ nĩ tũhandĩte na nĩ tũkagetha. Twagĩkũhoya ithe witũ wa igũrũ ũtũteithie ona itũra-inĩ ritũ Mwathani nĩ tũkũhoera arĩa othe maikaraga kuo Ngai, kana nĩ marĩmaga kana matirĩmaga Ngai. O wĩra ũrĩa mũndũ arutaga harĩa imagaraga agathiĩ baba nĩho tũraneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha hatuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ ciana citũ nĩ icokete cukuru Mwathani baba witũ, na nĩ tũrakũhoya ũtuĩke provider wa indo iria ciothe marabatara marĩ kũu cukuru Ngai. Thengiũ nĩ tondũ aciari nĩ mahotete gũcokia ciana thukuru, na arĩa matacokete ithe witũ wa igũrũ nĩ twĩtĩkĩtie hinya waku wa igũrũ ũrĩa ũtoragia maũndũ mothe. Twagĩkũhoya ona mabataro marĩa maragĩa kuo rĩu ciana ikainũka Ngai baba witũ twakũhoya continue being a provider nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga. Mateithie mahote gũthoma wega marĩ kũu cukuru Ngai, no mehererie maũndũ mothe moru ithe witũ wa igũrũ, ona morutani marĩa mahĩtanu marĩa marathomithio ciana citũ kũu macukuru Ngai, magoka gũkũ mĩciĩ matagũtaũkĩka wega. Twakũhoya mũthamaki ũrĩ tha, Roho Mũtheru wa Ngai tawala hata huko kwa mashule kwa sababu wewe unaweza. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Thengiũ Ngai nĩ tondũ twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Nĩ tũkwenda kũneana kanitha moko-inĩ maku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ nĩ watũheire kanitha tũgokaga gũkũ tũgakũhoyaga, no gĩtũririkania atĩ kanitha ũrĩa wa makona nĩ ngoro citũ. Twagĩkũhoya ũteithie ngoro ici citũ Mwathani nĩgetha tũige mwĩhoko witũ wothe harĩ we, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga tũgeka ta ũrĩa ũkwenda mũthamaki. Thengiũ ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa gũtũhe bicobu ona ũgatũhe archbishop nĩgetha atawale province ya Kenya. Ithe witũ wa igũrũ ũgacoka ũgatũhe diocese itũ ya Mount Kenya South kũrĩa tũrĩ na Right Reverend Charles ũrĩa ithe witũ wa igũrũ thurĩte ihinda rĩrĩ nĩgetha ahe kanitha njĩra. Twakũhoya ithe witũ wa igũrũ ũmũteithie agĩtungata ũtungata ũcio mũritũ, ũmũtongorie ona deacons ciothe atungatĩri othe Mwathani nĩ tũramaneana harĩ we ithe witũ wa igũrũ, tũkĩririkana ithe witũ wa igũrũ ona kanitha ũyũ witũ wa St. Mark's Mũkũi. Thengiũ ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ we nĩwe watũheire kanitha ũyũ o kuma hĩndĩ ya maithe maitũ Ngai. Kanitha ũyũ ũtũrĩte o ũtungatagwo Mwathani,
andũ magatungatwo, angĩ makehera na angĩ magatungata magoka Ngai. Twagĩkũhoya igũrũ rĩa kanitha ũyũ witũ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata iria ikoretwo itungatĩte na igathi, na ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũrenda kũneana area dean witũ Reverend Grace moko-inĩ maku Ngai. Ihinda rĩrĩ arĩwe wĩhokeire kanitha-inĩ ũyũ motungata mothe Mwathani, twakũhoya mũhe wega waku wa igũrũ, ithe witũ wa igũrũ no mũhe direction, na nĩ tũĩ atĩ wamũnyita na guoko maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Twagĩkũhoya ithe witũ wa igũrũ ũririkane famĩlĩ yake Mwathani, arĩa me gũkũ na arĩa me nja ya gũkũ Ngai, nĩ moko-inĩ maku, ona mabataro mao Mwathani nĩ moko-inĩ maku. Tũkĩririkana ona arĩa angĩ matungataga kĩgongona-inĩ marĩ rungu rwake Ngai, twakũhoya igũrũ rĩao othe Mwathani, o hamwe na famĩlĩ ciao Mwathani, ithe witũ wa igũrũ nĩ twakũhoya ona ithuĩ tũtungate, nĩgetha mahinda marĩa tũrĩtungataga tũgakoragwo na ithuĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe na tũkainũkaga tũrĩ na kĩrathimo Ngai. Twakũhoya ithe witũ wa igũrũ ririkane ona arĩa angĩ othe Mwathani, athuri a kanitha marĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, departmental heads othe Mwathani, ona arĩa othe Mwathani matungataga area cingĩ ona tũtaciũĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũmetĩte nĩgetha marũgamie kanitha ũyũ Ngai. Twakũhoya wĩtĩkĩre kũmaririkana mũthamaki mwega, na Kristiano othe Mwathani, ona harĩa hothe mũndũ atungataga, ona ũmaririkane, no maririkanĩre famĩlĩ ciao, ona ũmaririkanĩre maũndũ mao mothe Ngai, kuma ũrĩa mũkũrũ mũno kinya ũrĩa mũnini mũno, nĩ tondũ nĩ ũtũĩ Mwathani. Twakũhoya ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre gũtũririkana, ona wĩtĩkĩre gũtwĩka wega, nĩ twagũthaitha mũthamaki ũrĩ tha. Ithe witũ wa igũrũ ona ũtungata ũrĩa wothe kanitha ũyũ ũratanya gwĩka ihinda rĩrĩ, ona ihinda rĩrĩa rĩgũka Ngai, mothe nĩ moko-inĩ maku. Ona tũkĩririkana ithe witũ wa igũrũ atĩ nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa gwaka mũcatha tũigĩte mbere yaku, na nĩ tũĩ atĩ ũhotani wothe nĩ umaga na kũrĩ we Ngai. Twagĩkũhoya tũteithie o mũndũ kwĩharĩrĩria, nĩgetha mũthenya ũcio kagĩa na ũhotani, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai. Twerekererie harĩ we ithe witũ wa igũrũ, ona tũkĩririkana bũrũri witũ wa Kenya, mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tũracũthĩrĩria na tũkona na tũkaringwo nĩ tha nyingĩ mũno Mwathani, nĩ ũrĩa tũrona maũndũ magĩthiĩ, no tũgacoka tũkaririkana atĩ we wĩho ithe witũ wa igũrũ, we nĩwe watũthurĩire mũthamaki, we nĩwe wathurire arĩa marĩ rungu rwake, ona arĩa angĩ Mwathani me in the opposition, othe Ngai nĩ tũramaneana kũrĩ we, nĩgetha othe Mwathani mahũthĩke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre no ti mathũke Ngai. Nĩkĩo nĩ tũragwĩtia thayũ, na ona ihinda rĩrĩa tũkũigua mĩario ĩgĩcokanĩrio mĩritũ Ngai, ithe witũ wa igũrũ tũgakũhoya, nĩgetha ndungata icio Mwathani ũthurĩte, ngoro ciao ikorwo imwena waku mũthamaki ũrĩ tha, na nĩ tũĩ atĩ ithe witũ wa igũrũ arĩa makwĩhokaga ona me ũtungata-inĩ ithe witũ wa igũrũ nĩ ũmekaga wega. Twagĩkũhoya ũtũhe thayũ, no twehererie ithe witũ wa igũrũ ngũĩ ciothe iria ingĩkorwo igĩthugundwo nĩ ũrĩa mũũru. Twekomiti moko-inĩ maku Ngai, tũkĩneana bũrũri witũ moko-inĩ marĩ maku Mwathani, nĩ tondũ twanakuona mahinda mahĩtũku, ona rĩu Mwathani no tũgũkuona, nĩ tondũ nĩwe twĩhokeire, tũtirĩ na ũngĩ o tiga we. Thengiũ Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ona tũkĩririkana maũndũ marĩa maritũ tũrona magĩkĩka bũrũri ũyũ, ta andũ acio tũkũigua mũthenya nĩ marathikũrio, nĩ tondũ nĩ mathikirwo na njĩra ya kũheo ũrutani mũhĩtanu Ngai. Twakũhoya ithe witũ wa igũrũ, we ũĩ kĩhoto harĩa kĩrĩ, ũrũgamie kĩhoto ihinda rĩrĩ. Baba witũ tũgĩkũherera mũno, nĩ tondũ tuona ũrĩa mĩoyo ya andũ ĩkoragwo ĩkĩehera gũkũ mũhuro wa riũa na njĩra citiganĩte na njĩra njũru. Twakũhoya ũririkane ona famĩlĩ icio Mwathani, acio aingĩ tũraigua nĩ meyandĩkithĩtie nĩ tondũ andũ ao nĩ morire Ngai. Baba witũ twakũhoya ũmahe thayũ, ona magĩeterera kĩhoto, nĩ twagũthaitha. Tũrenda kwĩrekereria moko-inĩ maku mau marĩ na hinya na ũhoti mũingĩ, tũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ithe witũ wa igũrũ tũngĩkwĩra tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no nĩ ũmoĩ. Twagũthaitha ũtũririkane, ona tũkĩririkania na arĩa othe marĩ mathibitarĩ marwarĩte Baba, twakũhoya ũmacerere, nĩ tondũ we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene, na ugaga kiugo andũ aku makahona. Twakũhoya ũmaririkane ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, ona arĩa maraigua ta matiganĩirio thĩinĩ wa meciria mao, we ũhonagia ngoro, ũkahonia meciria, ona ũkahonia mwĩrĩ Ngai.
twakuhoya ithe witũ wa igũrũ, make us whole again. Nĩ twakuhoya arĩa mathinĩkanĩte mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, baba witũ, tũkiuma thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku, tũkorwo tũrĩ na hinya waku, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, tũrĩ atoria o atoria kũna. Nĩkĩo nĩ tũraneana mũhunjia moko-inĩ maku, tũkĩigua kiugo gĩaku kĩu kĩrĩ muoyo, kĩu kĩigana tawe. Ithe witũ wa igũrũ, wĩtĩkĩre gũtũhingũra meciria, matũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, nĩgetha tũigue kuma kũrĩ we. Nĩ tondũ nĩ twahoya twĩtĩkĩtie baba witũ nĩ watũigua, o rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndingĩhota gũgũcokeria twakinyia gũcũkũra kwa rũcinĩ na nginya hau nĩ tũrathimĩtwo. Ndĩna ma na ũguo nĩ tondũ nĩ ndĩraigua presence ya Roho wa Ngai. Ihinda rĩrĩ tũgwĩta ũrĩa ũgũtũhe notices nĩgetha tũigue maũndũ marĩa twĩ namo ũmũthĩ. Kanitha mwathani agoco, nĩngũoya kamweke gaka kũmũnyita ũgeni nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngũria kana kũrĩ ageni matũcereire mũthenya ũyũ. Kũrorekana ta gũtarĩ, na ithuothe tũigua twĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na service. Mũtungatĩri ĩrĩa Dean tũtirĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, athomete kũrĩa Kanunga, na ona kwaya itũ tũtirĩ nayo ũmũthĩ, mathomete kũrĩa St. Emmanuel's Kĩbiko. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ gũgakorwo na Holy Communion. Saturday ĩno ya mbere itũ ya mweri 20, athuri a kanitha othe nĩ metĩtwo training nĩ Bishop kũrĩa St. John's Karura kwambĩrĩria thaa 3. Nĩ ũndũ wa project ĩrĩa twĩnayo ya mũcatha, ihiga rĩrĩa rĩonganirio mũthenya wa Sunday rĩahanaga ũũ: English service tuoire 15,825, Kikuyu service 16,120, ciothe ciaturanĩrwo igoka 31,945. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Ũmũthĩ ihiga rĩkuoywo nĩ Noah Mugai wa Thairũ, kana ithe wa Thairũ ũrĩa wa Ngariri. Kuma Mothers Union Department nĩ mũrerwo Wednesday no yũkĩte gũtigakorwo na fellowship gũkũ kanitha-inĩ. Fellowship ĩgakorwo kũrĩa Gacarage kuma thaa 4 cia rũcinĩ ya Archdeaconry. Na kuma Mothers Union nĩ kũrerwo atumia arĩa makamũrwo nĩ marerwo nĩ gũgakorwo na kũgeranio mweri 13 wetandatũ kũrĩa St. John's Karura. Kwaya nĩ magakorwo na festivals juma mbere itũ thaa 8 kũrĩa St. John's Karura. Kuma kama department nĩ mũrerwo atĩ ũmũthĩ nĩguo mũico wa kwĩyandĩkithia andũ arĩa marenda kwamũrwo, na nĩ mũrerwo ofisi ĩyo ya kama nĩ mwetereire ũmũthĩ kuma thaa 5 nginya thaa 7:30. Kama chairman nĩ etereire andũ arĩa marenda kwĩyandĩkithia. Gĩthomo gĩa senior citizen nĩ gakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ aramithi. Na kuo kuma cell groups
Gariri Cell Group magacemania kwa Jane Gathaga thaa 10 Jumaine mbere itu. Macedonia nio makorwo na service mweri 28 wa Mei na Sunday ya mwisho wa mweri uyu nio makorwo magitutongoria na ni marorio matithie thutha wa service na ni magakorwo na fellowship wa Simon Kenyanjui Tuesday thaa 10 cia hwaini. Umuthi wa Teresia wa Njogu thaa 11. Maundu maria mangi meho mahana to turaririkanio harambe iria ikuo muthi ya wa Tyrus kwa mutigaire Tyrus Gaithe Kanja ni undu wa nyumba iria mahirirwo harambe kuo kuma family ya Ernest Ndung'u Githarie kana Jaji ni maramumenyithia gikuo kia Joyce Wanjiku Mwaniki kiria kionekanire muthenya wa keri. Ni maratuhoya tuthie tunyitanire nao githomo kia macakaya thaa 9 kwa umuirini kwa Chief Kinuthia wa Mahindi Sublocation. Muthenya wa mathiko ni murimenyithio thutha-ini. Family ya James Shege Waiyaki ni maramumenyithia gikuo gia Shifira Waithira Shege kana nyina wa Mary kana MCA. Ni maramuria munyitanire na githomo kia macakaya kwa mucii rucio Karura umuthi thaa 8. Mathiko ni mukumenyithio thutha-ini. Kuma ofisi ya MP Honorable Githua Mashukuru ni gukaheanwo basari muthenya wa Thursday mweri 25 thaa 2 cia rucini kuria Kirangari Primary School. Na aria makoragwo na mawathe seki ciao ikaheanirwo Kifisiku Primary School muthenya wa Juma mweri 26 thaa 2. Kuma Kirangari Vocational Training Center Youth ni maramenyithania kwina kosi irathomithanirio kuu. Kimenyithia giki ni twikirire haria notice board-ini mundu ngikorwo na mwana ukwenda guthoma. Macio nimo maundu maria tuma namo na ndina marua meri me haha ma Timothy Njenga Njung'e na Gemcell Impressions Limited. Kaiwa mwe murathime tugithi na mbere na service. Ingi na tukamathikiriria na tukaigua ni wa tuthomera wega. Ihinda riri ni ngwita andu a kanisa madukani nigetha moke ma present rwimbo na kanisa madukani ikirikia ni tuku invite treasurer nigetha tuthomere mathabu ma quarterly year. Kanisa madukani muoyo Jesu muoyo nikio ndiraina ni tondu muoyo atonyaga ngoro-ini ya mwanake agasusa mehia magathira mwanake akarugira Jesu nikio ndiraina ni tondu muoyo muoyo Jesu muoyo Jesu muoyo Jesu
tũgũthiĩ kũgoca. Karumbeta gakahuo, karumbeta gakahuo, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa Ithe witũ. Karumbeta gakahuo, eta gakahuo, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa Ithe witũ. Nĩtũgetagwo atũũria, etagwo atũũria, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa Ithe witũ. Nĩtũgetwo na marĩtwa, etwo na marĩtwa, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa Ithe witũ. Nĩtũgetwo na marĩtwa, na marĩtwa, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki wa Ithe witũ. Kĩgocanĩrio cia Ngai, kĩgocanĩrio cia Ngai, kĩgocanĩrio cia Ngai, kĩgocanĩrio cia Ngai. Ahũna tũrathime nĩ irio kĩgocanĩrio cia Ngai. Athuri mũmũrugĩre nĩ irio kĩgocanĩrio cia Ngai. Athuri mũmũrugĩre kĩgocanĩrio cia Ngai. Ahũna nĩegũtuohora kĩgocanĩrio cia Ngai. Ahũna nĩegũtũhonia nĩ irio kĩgocanĩrio cia Ngai. Atumia mũmũrugĩre nĩ irio, nĩ atumia mũmũrugĩre nĩ irio kĩgocanĩrio cia Ngai. Ahũna tũrathime kĩgocanĩrio cia Ngai. Ahũna tũrathime kĩgocanĩrio cia Ngai. Anake mũmũrugĩre kĩgocanĩrio cia Ngai. Airĩtu mũmũrugĩre kĩgocanĩrio cia Ngai. Ahũna twararamie kĩgocanĩrio cia Ngai. Ahũna twararamie kĩgocanĩrio cia Ngai. Washa, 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 washa moto wai. Oh, washa, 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 washa moto wai. Oh, zima, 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 zima moto wa shetani. Zima, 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 zima moto wa shetani. Pombe zima, ulevi zima, sigara zima, zima moto wa shetani. Oh, uchawi zima, umalaya zima, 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 zima moto wa shetani. Oh, washa, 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 washa moto wa Injili. Oh, washa, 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 washa moto wa Injili. Washa, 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 washa moto wa Injili. Barikiweni. Thengio kanitha madukani nĩ gũtwĩra tũhorie mwaki wa Saitani na twakie mwaki wa Roho. Ngai atũteithie. Treasurer, nĩ ihinda rĩaku. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ nyendetwo ndĩmũthomere mathabu ma kuota, na ũmũthĩ
kuri muthenya wa manyina ngwenda ku wish all the mothers happy Mother's Day na tumainire rwimbo atumia magatiga maundu manene magatiga mothe tumia magatiga maundu manene magatiga mothe marugire Jesu marugire Jesu marugire Jesu marugire Jesu maugeni ahotaga mugeni ahotaga maugeni ahotaga mugeni ahotaga. Happy Mother's Day to all the mothers in the house. He mathabu ma kuota itanathoma nĩngwenda kũmũ-encourage na vasi kumia ibuku rĩa Thama 14 kamuhari ga 13 to 15 na ngwenda ku-emphasize hau kamuhari ka 15 uria Moses erirwo nĩ Mwathani ere ciana cia Isiraeli matigaikare handu hamwe, they should move forward. Na tumenyerete gwika maundu hari kamuhari kau ka 15 Mwathani aramera mathie na mbere matiga tuike stagnant kana guikara handu hamwe hindi ciothe. Koguo ona ithue ona kwina morito maingi in terms ya economics tutibatairwo guikara handu hamwe, ni tubatairwo ku make a step nikio tuhote guthie na mbere. Na he kuota iria kana kigeri kiria twikireirwo thiini wa diocese tutwireirwo kigeri kia $2,300,000 nayo archdeaconry kigeri kiria tutwireirwo ta kanitha ni $200,000 ma 26 na 680. Nayo kigeri kia dinari tutwireirwo 100,000 ria 75,000. Nayo kuota iria tuhotete kuriha for kahinda ka mieri ina o the quarterly iria tuhotete kuriha. January ni twahotire kuriha kuota ya 300,000 na tugicoka tukiriha kuota ya iyo ni kuota ya diocese kana kigeri kia diocese. January tukiriha 300,000, March tukihota kuriha 200,000. January twarihire 300,000, March 200,000, nayo April tukihota kuriha 200,000, nayo May ni tuhotete kuriha 500,000. Mwihurire iruhi. Koguo toto iria tuhotete kuriha ni $1,200,000. Tugatigwo na balance ya $1,100,000. Nayo archdeaconry quarter hari kigeri kiu kia 226 na 680 ni tukoretwo tuhotete kuriha 100,000, tugatigwo na balance ya 126. Nayo kigeri kia dinari ni kiria tutwireirwo kia 175,000 ni tuhotete gukorwo turihite 100,000, tugatigwo na balance ya 75,075. Koguo balance iria ciothe ciatukanirwo, balance iria twinayo ya kuota ni
milioni 1,300,680. Koguo twihurire ruhi ni uria tugeretie kuriha quota, na quota ino tukoretwo tukiriha na muhothi uria murutaga na gicunji gia 10 o any Thanksgiving iria mukoragwo mukiruta. Koguo mwihurire iruhi na nituhotetwo gukorwo kwi andu tukoragwo twandikite wira na nituhotete gukorwo tukimariha ona kwina those economic crisis nituhotete gukorwo tukimariha. Koguo ni ingimuria na gitio tuthie na mbere kuheana icunji citu cia 10 na kuheana mihothi itu, nikio we are able to keep the church running. Na rio ihiga nitukoretwo riria turutaga nitwannouncaga o muthenya mbeca cia ihiga tutihutagia ni undu kuruta mabataro ma o muthenya. Mbeca cia ihiga iria tuhotete gukorwo nacio kana iria tunganitie tuhotete gukorwo tunganitie milioni 1,971,35,000 1.9. Koguo Ngai wa mwayo aromurathima ona tugithie na mbere na kuruta ihiga tumenye ona quota no itu ito tugukihota kuriha. Yes, so God bless you and have a blessed day. Kei tuhurire Ngai ruhi ni undu wa gutuhe wendo tukahota gukinya hau. Kuu ni guoko kwa Ngai, ti hinya witu kana wa mundu, ni tha ciake. Ihinda riri ngu request Noah ni twerwo ni gutwera ihiga nigetha oke nigetha oe ihiga. God is good. Hari toria ko jitagwo Noah Mungai wa Thairu na ni twarikanire muthi ni mukunengera maiga nundu wa kanitha ucio wa Muchatha. Riu ni ngucira kwambiriria kidogo na sorry ndariganirwo. Happy Mother's Day. Ningerigo na acio no acio othe kwanza aya akuru ni maturerete ko muigue muiganeire no kindu ingiuria tondu haha hena atumia amwe mataiga hota guthii guka haha, please no mundeithie na aciari umwe athie akomera mahiga mao matigutire magiuka haha. Okay, thank you. Ruri na ihiga riakwa nirio tariki hau. Tuhe kiria giothe twamuhoya niegutwehereria ngumi na memenyi twamũtĩ
na Ngai amũrathime tondũ nyũmba ya mũcatha nĩ extension ya kanitha ũyũ, koguo asante sana na Ngai amũrathime. Nawe ũrathimwo, thengio nĩ ũndũ wa gũtwera ihiga mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ request arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho ingĩ o ciothe, rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu. Gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho ingĩ o ciothe ũngĩkorwo nacio, nĩ ihinda rĩanyu nĩgetha tũke tũheane indo icio. Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa ndungata ici. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, rũciinĩ rwega twakũgatha nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, rĩrĩa ũtũkinyĩire ithuĩ tũkire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, na makĩria andũ aya ndungata ciaku Mwathani, arĩa maiguĩte kiugo gĩaku Ngai, na makehokeka Mwathani, na magoka gũkũrutĩra igongona rĩa gũgũcokeria ngatho na iheo ciao Mwathani, kumana na umithio wa mawĩra marĩa marutaga, biashara ciao Mwathani, mawĩra ma kwandĩkwo, mĩgũnda yao, ona njĩra ingĩ Mwathani ũmarathimĩte nacio, moyonagĩra umithio kuo. Magũtĩa Mwathani na moka na iheo ici megwatĩire na moko mao, gũkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Rĩu twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ũmakinyĩrie wega waku. Ũguo Daudi akũhoire thĩinĩ wa Thaburi ya 57 Mwathani, kinyĩria andũ aya ndungata ciaku wega waku Ngai. Ũrocemania na mabataro mao Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha. Ngai Ithe witũ harĩa othe marũgamĩtie mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, ũromaiguĩra Ngai witũ na ũmahingĩrie kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Nĩ marĩ na mabataro matiganĩte Mwathani, amwe Mwathani nĩ ũrataũkwo kuma ngoro ciao thĩinĩ, na twahoya Ngai wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmeka wega. Twaria kũhona kũrĩ arĩa arwaru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, arĩa Mwathani maritũhĩirwo Mwathani, twahoya ũmaũre mĩrigo na mathĩna, na twahoya ũmakũmĩre cianangi Mwathani. Aya twandĩkĩre nĩ aku arathime, ũromairiga na rũirigo rwa thakame ya Kristo, na tũrĩa wairigĩire Jerusalemu na irĩma Mwathani mairigagĩre. Riumagarĩro rĩao na icokero rĩao Mwathani ũkoragwo wĩ hamwe nao. Ngai witũ ũrotũũra wĩ Ngai wao. Twamahoera kĩrathimo gĩaku Mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmeka wega hamwe na mĩciĩ yao, na ũrathimage wĩra wa moko mao. Marotũũra marĩ aku arathime. Na rĩu iheo ici menacio Mwathani, ciũkio cirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku. Ũrokirĩrĩria Ngai Ithe witũ kũmongerera nyingĩ ciao cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Ĩtĩkĩra kũmeka ũguo Mwathani, ũmarathime thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Yeah.
na igũrũ tũine rwĩmbo 230 rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega na nĩruo tũkũheana iheo citũ naruo na noruo tũgũkorwo tũkĩheo kiugo naruo. Rĩa Jesũ nĩ rĩega nĩnyendaga kũrĩgweta, nĩrĩkenagia mũno rĩtwa rĩa Jesũ riki. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ ngo ciothe. Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩnyendaga rĩtwa rĩake, nĩwe ũnjiguagĩra tha, nĩwe ũingataga guoya, nĩmwendaga Jesũ. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ ngo ciothe. Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩnyendaga kũrĩiguaga rĩtwa rĩa Jesũ nĩrĩgiragia maithori na rĩkahe gĩkeno. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ ngo ciothe. Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũkenia na rĩngĩ, rĩrotũũra rĩgocagwo, gocagaiyo Jesũ. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ ngo ciothe. Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩnyendaga rĩtwa rĩake, nĩwe ũnjiguagĩra tha, nĩwe ũingataga guoya, nĩmwendaga Jesũ. nĩ ma rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩega rĩgocagwo nĩ andũ othe, rĩrĩa rĩtũgiragia maithori marĩa
Ngai ũtwarĩrie ũrĩa ũkwenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya. Ngĩoya kamweke gaka ndĩkĩmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Na niĩ ngĩrĩ mwega nĩ tondũ wa Jesũ Kristo ũrĩa ũhonoketie ihinda-inĩ rĩrĩ na ngaigua gũkindĩria wega-inĩ wake. Nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũkĩriganĩirwo nĩ rĩtwa nĩ mũrũ wa ng'endo Stanley Kĩng'oi. Jesũ no akĩtikarĩtie twĩna thayũ na bamĩrĩ yakwa. Nĩngĩtigire tũkire na mwanake wakwa na mũirĩtu wakwa ũrĩa twĩnao mũciĩ. Ũcio ũngĩ akĩrĩ thukuru nake mami wao agĩthiĩ Paris na ndakĩigua niĩ nĩ njiguaga ngenete. Nĩ nyonire tũkĩmũhinyĩrĩirie tondũ agĩthire woika rĩu thirikari yakĩndehe ndakĩigua wega. Na nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkĩrĩ mwega. Ciugo iria tũkwaria nĩ iria tũthomire thĩinĩ wa ithomo rĩa kerĩ marũa-inĩ ma Petero wa mbere mũrango wa 5 na makĩria ũrĩa ngwenda kwaria nĩ kamũhari kau ka 7. Onako nĩ ngwaria nginya kethome tweri njokere tweri to ti tũnene. Petero wa mbere mũrango ũcio wa 5 mũhari wa 6 na wa 7 cirauga ũũ: nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩnyihieni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Muoroto kana thimũ ĩrĩa ingĩhe kiugo gĩkĩ no ũhoro mũtige gũtangĩka, na niĩ ndĩkĩreho tũtige gũtangĩka tondũ twĩna mũrũmbũi ũrĩa ũtũrũmbũyagia. No na itanakinya ũhoro wa kũrũmbũio thĩinĩ wa heirwo nĩ bishofu witũ twĩ mweri-inĩ wa 5 na ĩratwĩra ũhoro wa kũruta wĩra na kuona baita ĩrĩa tũngĩona thutha wa kũruta wĩra. Na ibuku rĩrĩa rĩratũtongoria mweri ũyũ wa 5 nĩ kĩambĩrĩria mũrango wa 2 kamũhari ga 15 na kararia gakauga atĩrĩrĩ: nake Ngai akĩoya mũndũ ũcio ombire akĩmũtwara mũgũnda ũcio wa Edeni nĩgetha aũrutagĩre wĩra na aũikaragie. Koguo Ngai akĩũmba mũndũ amũmbire mũgũnda-inĩ ũcio arutage wĩra na aũikaragie. Na rĩrĩa tũgũkĩrĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ti andũ aingĩ mũno, na korwo gũkũ nĩ nyonete karura, andũ nĩ mendete ũhoro wa kũhorania tĩri. Nĩgetha ũhoro wa kũruta wĩra na moko mao me mũgũnda-inĩ. Na ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ ti andũ aingĩ makenagĩra ũhoro wa kũruta wĩra na moko mao. Niĩ kũrĩa tũkĩrereirwo tondũ nĩ harĩa Kiambu Gatobo-inĩ, wera mũndũ athiĩ mũgũnda nĩ mũkuona nĩ mũkũhĩtania. Onakorwo maitũ nĩ anjĩraga kũrĩma nĩ kwĩyenda, ndamenya ũrĩa mũndũ aiguaga mũgongo ainamĩrĩe na icembe, ngarigwo maitũ ũranjĩra atĩa. No ĩrĩa ĩno ya Karura nĩ nyonete andũ moĩ kũhorania tĩri na magakĩmenya tĩri nĩguo wĩna indo. Ngakĩririkana matukũ matarĩ maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa mbere augaga tũkinyangaga mbeca tũgaikarĩra mbeca no twendaga gũthiĩ rũraya atĩ tondũ kũu gũtihutagio tĩri. No arĩa makĩũĩ kũhorania tĩri nĩ moĩ ti therũ tũkinyangaga indo tũgaikarĩra mbeca tũtekũmenya na tũrakĩenda gũgĩthiĩ rũraya
tukĩigua nĩkuo kwĩna ndora. Na ũhoro ũcio ndĩrenda kuga ũhoro wa kũruta wĩra. Ngai akĩiga Adamu mũgũnda-inĩ wa Edeni arutage wĩra na ũikaragie. Kwoguo to kũruta wĩra, ũrutwo wĩra ũcoke umagare, nĩ harĩ na ũhoro wa kũikaria. Tondũ o toguo ũtũrutaga wĩra, kwĩna angĩ arĩa marĩaga thithino ene, na andũ amwe mehinya mũno. Itũra rĩu njikaraga ndĩ mũgeni, itũra rĩa Mĩtahatũ, na andũ makĩrĩmaga ndũma, no nĩ kũrĩ angĩ mokaga ũtukũ magoka gũkũra ndũma ciene. Na ngakiuga aici nĩ aici, angĩkorwo nginya mũici nĩ egũka gũkũra ndũma rĩ, na niĩ ũrĩa ndĩkĩo ndageririe kuonio nĩ maitũ kũruta ndũma niĩ kĩrema, no ũyũ nĩ ekũhota gũka na nduma. Thima hii andũ amwe nĩ kũrĩ moire roho wa nyamũ iria cionaga ũtukũ, makahota gũka kũmunya ndũma na makaumĩragia na makũnia. Rĩu ũhoro ũcio ũgagĩkorwo kĩrĩ mũru. Kwoguo nĩ kũrĩ ũhoro wa kũrĩma na gũikaria, na ũkĩrĩ ũhoro mũritũ mũno gũgĩikaragia mũgũnda ndũma, nyeni iria tũhandĩte, nĩgetha itigoke gũkĩo nĩ acio tũrĩa nĩme. No ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũruta wĩra na kũikaria. Na rĩrĩa tũkũruta wĩra ũrĩa mũndũ ahetwo, o mũndũ ũrĩa ũiguaga tĩri akauga ca, niĩ ndirĩ wa kũhutia tĩri, arĩ ona kĩheo gĩake, tondũ nĩ ahotaga gũkĩgambia macini karakara cia kompyuta, kana iria twakĩhũthĩraga tene cia manyuo. Icio nĩguo kĩheo gĩake nĩ kĩu gĩa kũruta wĩra obici, either na karamu na maũndũ marĩa mangĩ. No mũndũ o wĩra wake, o ũrĩa mũndũ arutĩte, o ũrĩa aheagwo wĩra, nĩgetha tũmenyagĩrĩre mũgũnda na kũikaria. Tondũ rĩmwe nĩ gũkĩonekete, no ti andũ aingĩ marĩa makĩrĩ gũkũ, andũ matendaga kũruta wĩra, no Ngai ombire mũndũ arutage wĩra. Na wĩra ũrĩa mũndũ o wothe ahetwo, na rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, o mũndũ arĩ o wĩra wake. Ta rĩu niĩ ndĩmwĩraga niĩ ndiũĩ maũndũ maingĩ, no wona ndoka haha mahota kuma mangĩ nginya marĩa itekwĩrĩtwo njuge, tondũ kahinda gakwa ga kũruta wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ gaka. Na o mũndũ ũguo wĩra, kwĩrĩ arĩa mahetwo praise and worship team ta aya, niĩ ingĩgĩtongoria rwĩmbo ndiĩhota. Nĩ muona rĩmũthĩkwo tondũ kwaya nĩ thire kĩbiko, kũroneka ta gũtarĩ kaũndũ gatarathiĩ wega. A praise and worship team matongoria rwĩmbo makaigua ta maretigĩra kwandĩka igwe na ndĩrĩ kuo. Rĩu ũgakĩona o mũndũ wĩra wake, o mũndũ wĩra wake ũrĩa akĩte atĩa ahetwo, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩra wake. Nĩ kũrĩ andũ mekũrĩa thĩiniĩ nĩ arĩa moĩ kũhoya intercessors, ũcio nĩguo wĩra maheirwo nĩ Ngai, wa kũhoyagĩra arĩa angĩ na kũhoyagĩra mũhunjia rĩrĩa akĩrũgama agakĩhoyagĩrwo, ona mũtungatĩri rĩrĩa gũgĩtungata. O mũndũ o wĩra wake. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo kĩheo kĩu kĩo tana, ũcio ahetwo tu gĩa gũtanahĩra andũ arĩa angĩ na kũmenya kĩu ndangĩgirio nĩ mũndũ, tondũ nĩ Ngai ũmũhete. No ngĩmwĩrainithie rwĩmbo gũkũ ĩrĩa gĩti arĩmĩonagia mũgongo akĩhĩtũka arorete na kũrĩa, tondũ wĩra wake nĩ wa gũtanaha, akarora mũndũ akaigua ũũ nĩ ekũmũrathima na kĩrĩa nakĩo. Icio nĩ o mũndũ wĩra wake. Arĩa marĩmaga mũndũ, arĩa me obici, o mũndũ wĩra wake. Nĩgetha rĩrĩ tũrutage wĩra mũgũnda ũyũ twaheirwo nĩ Ngai na tũũikaragie. Ta rĩu ithuĩ tũkĩrĩa St. Mark's Mũkũi, nĩ ithuĩ tũkũruta wĩra ũrĩa tũhetwo gũkũ na ũrĩa Ngai arenda tũrute. Na makĩria ona niĩ ngĩgĩũka hĩndĩ ĩrĩa gũkĩrutwo mahiga ma gwaka mũcatha, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũkĩrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũrute wĩra na tũũikaragie. Rĩrĩa tũkũrora kanitha witũ, tũkaũrutagĩra wĩra na tũkaũikaragia. Tũtikanae kũrora atĩ tũrorage na kũu tuonage tarĩ ta tũtarĩ akuo. Tũrĩ akuo, tũrutĩre kanitha wĩra na tũũikaragie. Tũrute mũcatha wĩra na tũũikarie, na nĩ tũkũruta. O mũndũ wĩra ũrĩa akĩrutaga. Na nĩ njugaga wega parish ndathiĩte, rĩu nĩ kũhingia mĩaka 20 kũu ndathiĩte parish yetagwo Kamburu. Kwĩ mwanake warutaga wĩra nĩwe warĩmagĩra andũ, akerwo ndĩrenda ũnĩmĩre mũthenya mũna, o nginya onake akĩanjia gwĩtĩĩa rĩu, tondũ gũtirĩ ũngĩ ũrĩmaga take. Andũ othe marauga
ndenda unimire agakwira we ngakurimira kana gakimia kiria kingi giki ndingioneka turambiriria ni kiria kingi ndugagicerwo hindi iyo na ni ahingagia kiriko na ari murimi muno tondu handu ha kurima cia ciringi 500 hindi iyo miaka 20 thirite 203 aremaga agithie handu hangi 500 agekira haha nginya andu magokora no arema na nima magoka ni arimite wega ndahinda ndathikaga ria na gutire mundu ungi ungiheirwo wira na tondu rimwe kanitha ni tuthiaga hindi iyo kanitha ni waharaga riu ugakiona riu ndi muhunja ndi ndiona kanyamu riu ngakigwa andu aya manie matingihe wira wa kurima na niguo ndi murimi nie no nie matingihe niona no nime wega kuri ona ko ndi kurima matano ngithi handu hangi no nime matano na oneke ni harime wega riu no nie ndingihe wira wa kurima tondu nie matie ni nimaga ucio ni wo rimaga na ucio niguo wira arutaga na gigikinya thaa 10 ethambite akahura musatifathi na muvuto na kiratu gia safari boot gigitheru wega muno ha guthera ri na mbemwe na ndungiuga ni wira wa kurima arutaga mundu wira uri arutaga ri ni arute wega nigetha tondu uguo niguo Ngai akuhete na turute wira wega haria mundu ari wira arute wira tatakaruta ringi riria tugugiruta wira wa Ngai turute wira tutakaruta ringi riria twathomerwo uhoro wa mathahu maku ata ni treasure na rimwe tutigaga kunogaga riria tukugwetwo uhoro wa mbeca rimwe andu maigua kwagwetwo mbeca andu magakiumira no thiini wa kwanja kirikanio giki kieruki haria Jesu okiire kuringana na maita maria ndarite Jesu akiaria uhoro wa mbeca aritie haria nginyitie gutara 1,350 Jesu akigweta mbeca 1,350 angikorwo ni ukukarania na nie wetara ciaku no nie ni ndarite haria nginyitie ngakinya Jesu ni anirie uhoro wa mbeca tondu no cio tuigukiruta wira kwoguo riria tukiruta wira haria mundu ari arute wira na tondu Ngai atuigire turute wira na tuikaragie toguikara ro uguo tugakiruta wira na tuikaragie wega na guthingata ni ndakiuma hau ni horo wa kuruta wira ndikwaria ringi no ringi ni tukionaga tondu ona riria tukurikana hindi ya Chidikon Job Kivi atuhoyagira mawira maitu he kaundu augire ati ungigicera kundu mucii utungwo ni manyamu meho mari mega muno riria tunyamu twatugia guku ni twaitagiriria na mundu akaigwa ruo muno onako mahuti macio hindi imwe ni ndakorete magithondeka thabuni tondu gutiakiri omo gutiari uria wagicokire ukane wa gacugu no mahuti macio rimwe ni mathondekaga tungitungwo ni mitongu ugakimenya muci ucio kwina gathi kwina kaundu gakiriho tondu gutirarutirwo wira wega tondu compound ikagio ni guikara wega tondu ringi compound igiikara uria giikarite andu acio mundu onagwo uyu oguo guikarite ri angikorwo mitongu niyo irandunga ri kuria nyumba gukihana atia riu uhoro ucio ni wega nginya na kurutira nyumba citu wira igakioneka nema uria tucangararaga muthenya wa kiumia tugiuka ona noguo kuria kungi gugitwaranite tondu ringi mundu ni kuragithi gugakihingicana tondu wira ndurarutika wega tukirute mawira maria tukiri namo tondu micio tuhetwo ni Ngai tumirutagire wira na tumeikaragie ndakinya haha ndi muthuri tani uguo nditotoraga ithe wa vita ngakirutira nyina wa vita wira na ngakimwikaragie mwanjuria wira uriku wa kumuroraga na kumurora ni ikarite wega ni arakihuna na ciana ciakwa nigetha cigakiona ona ciana citu tukakicirutira wira uria uikarite wega na nema nacio igakiona enema uyu baba ombirwo aturutagire wira na atuikaragie ni aturangagira tondu gutike gukioneka undu ungi gutire mundu ungi ungigitwo tiga ithe wa ciana nigetha tukamaikaragie wega na riu ndigukire na ni tondu andu aria makionete wira kundu kuraihu no rimwe matikire kuraihu makirutaga wira gukuhi no ni magirire matiraikaria andu ao wega riria tutakiri kuraihu athuri ri rekei turutire atumia itu wira na tumaikaragie mangetuona hau ni maiguaga ni marangiritwo no ringi tutigagithie rimwe kuria gwitu nyonaga ni mundu ni muthuri ni guthie kunyua cai mathaa meri matatu akiria kandathi akiona ni hari ungi ukumugurira riu ugakiona muikarire wa kambi
wina mathaa maingĩ gũkĩra marĩa tũragĩikaria bamĩrĩ citũ, nĩ wega twaheirwo tũmaikaragie na tũmarutagĩre wĩra. Ona inyuĩ atumia mũkĩrĩ oho mũkĩrutagĩre wĩra. Ithuĩ hĩndĩ itũ tũkĩrora rĩ, hĩndĩ itũ tondũ ndakĩrĩ o kuo rĩ, twarĩ na mĩgũnda mĩnene mũno. Ithuĩ mũtumia ũrĩa warĩmaga mũno mbere ya arĩa angĩ me ngwatio-inĩ, ndahaicaga mũtĩ igũrũ ngakĩona ũrĩa nĩwe ũrarĩma, ũrĩa nĩwe ngũgĩthiĩ nake, mũndũ akĩonera mũndũ hau. Koguo wĩra tũkĩrute wĩra nĩ ũkĩroragwo. Rĩrĩa andũ marakĩruta wĩra na hata gũkĩnyitĩra mũnyaka. Rekei njoke ũhoro wa Petero, ũhoro ũcio wa kũgĩaga na mũrũmbũiya. Rĩrĩa tũratangĩka, kwĩna mĩtangĩko mĩingĩ mũno mũhuro wa riũa. O rĩrĩa tuona hingo ciothe TV tondũ nĩ twakĩgĩire, ũkaigua mũthenya maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Ũhoro ta rĩu ũhoro wa gũtinio magoti, arĩa tũkĩrĩ wĩra nĩ twagĩrĩirwo gũgĩtinio mbeca nĩgetha cigĩake nyũmba. Arimũ maragire marauga hĩhĩ ithuĩ tũkorwo twakombire rũni tũtirĩ kĩndũ tũinũkagia nĩgetha atumia twaheirwo na bamĩrĩ citũ tũciakĩre nyũmba. Koguo mũkayo ũhoro wa gũtangĩka nĩ mũingĩ. Ũhoro wa kuongerera kĩrĩa tũreta betũrũ, tondũ nĩcio itransportaga indo nĩgetha cigĩũke nduka-inĩ, na indo iria tũhũthagĩra o mũthenya. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka ningĩ nĩ gũkuongererwo na tũkona mũndũ rĩngĩ he ũrekinyĩrĩirie arauga tũtikuona gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga kuongerera magoti na tuongerere nĩgetha tũhote gũtongoria bũrũri na hatikĩrĩ na thĩna angĩkorwo nĩ gũtongorio na njĩra njega. No maũndũ maya magatũma tũtangĩke mũno, tondũ angĩkorwo nĩguo gũikarĩte rĩ, ona wĩra ũrĩa tũkĩrĩ naguo ona ũcio tondũ ndĩramũgathĩrĩria tũrute wĩra na no tũgũkĩruta wĩra tondũ tũkĩrĩ muoyo rĩ, wĩra ũyũ tũraroka o mũthenya rĩ, tũkona umithio tũtirona ũrĩa wagĩrĩire, tondũ kĩrĩa tũragũraga na mbeca iria tũronaga gĩtiraigana wega. Mũthenya wa ira kĩndũ ta thaa 2 ũguo cia rũcinĩ ndĩ Gĩthũngũri taũni, ndĩrona arutwo a St Joseph Gĩthũngũri ĩ hau ũguo na thukuru ĩngĩ ĩtagwo Gatamaiyũ Boys. Nginya ndĩrenda kũmoria nĩkĩ arĩa tũracemania nao, ndona nĩ maingĩhire mũno Gĩthũngũri taũni, ndĩramonia nĩkĩ nĩ kũmwathiĩ, maranjĩra ĩhĩ tũtirĩ na ũru, hako maranjĩrire ma no ndĩamenyire nĩma maingatĩirwo kũrĩa nĩ fees matarĩhĩte, ciana irahingũrire kiumia gĩkĩ, no rĩ tondũ gũtikĩrĩ kũrĩhe rĩ, nake mwarimũ ndehota gũtwarithia cukuru gũtakĩrĩ na mbeca. No ũhoro ũcio ũrahinyĩrĩria mũno, tondũ niĩ nĩ njũĩ ruo rwa kũingatwo cukuru mũno, nĩ njiguaga ruo rũnene mũno. Na rĩu ndĩratara atĩrĩrĩ, mũciari wa mwana ũyũ rĩ, ndangĩamũtwaria cukuru atamũrĩhĩte enacio. Rĩu ningĩ nĩ aingatwo ahũthĩra tigiti ũrĩa pocket money ĩrĩa akĩhetwo, rĩu ningĩ athiĩ akore mũciari ũtarĩ na mbeca. Rĩu nĩkĩo kuona gũtangĩka nĩ tũgũtangĩka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo mũtũrĩre-inĩ. No rĩrĩ ũcio tũtige gũtangĩka mũno, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, tondũ nĩ tũrĩ na mũrũmbũi ũrĩa ũrũmbũyagia maũndũ maitũ, na twamenya twĩ na mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia maũndũ maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũĩ mũndũ angĩmenya ena mũndũ mũrũmbũyagia, mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ amenyaga akamenya angĩkorwo mũthuri wakwa nĩ arũmbũyagia maũndũ ma gwakwa mũciĩ, niĩ ndirĩ ndĩ na kĩha ndĩ mũtumia, nake mũthuri ekũrĩa akĩrĩ amenye nake mũtumia wakwa nĩ arũmbũyagia maũndũ makwa ma mũciĩ, ndĩ mũthuri ndĩ kũrĩa ndirĩ na kĩeha na ndirĩ na thĩna. No rĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai ũrĩa watũmbire na mũhianĩre wake aratwĩra atĩrĩrĩ tũtige gũtangĩka nĩ maũndũ macio maratũtanga, tondũ nĩwe ũrũmbũyagia maũndũ maitũ. Arĩa tũkĩrĩ na mĩaka tũkĩrĩ nao nĩ tũĩ Ngai nama nĩ atũrũmbũyĩte, na mena mĩaka mĩnini gũkinya haha nĩ Ngai ũtũrũmbũyĩtie, ti ũũgĩ witũ na ti hinya witũ kana kĩo gitũ, no nĩ Ngai ũtũrũmbũyĩtie maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkĩte gũkinya hau. Ona korwo rĩmwe nĩ tũgĩte ciana rĩmwe imwe igatũkararia na amwe igagĩathĩka, na ngĩkegera mũno nĩ tondũ wa mwanake ũrĩa wahunjagia haha kiumia, andũ makiuga atĩ Ngai yumaga mũici na mũrogi, agĩtũririkania kiugo thĩinĩ wa Johana atĩ kĩrĩa kiuga thĩinĩ wa nda citũ ciriumaga maĩ mena muoyo. Ũguo noguo na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ twĩna mũrũmbũiya ũrarũmbũiya maũndũ maitũ. Nĩma nĩ kũritũ mũno nginya ona mĩciĩ nĩ mĩritũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuona rĩmwe ahunjia nĩ matũkĩihũragia, ngakĩmwĩra mũtumia wakwa nĩ agĩthiĩ gũtungata pale cia Gathangari, mũgakĩona kũu no haleluya na ameni na nyĩmbo cia kĩgoco mũno, na wona twaina ithatũ ũguo tũgatunguha gũkĩra tũragĩtunguhĩte. No maũndũ marĩa makĩrĩ kuo no makĩrĩ maritũ mũno. Tũkwenda tiga nĩ mũrũmbũiya ũtũrũmbũyagia,
tondu mucukani augaga ona kungihoteka nginya acio amure mahitithio gukina wira muritu muno rimwe riria tukiri nyumba-ini ya Ngai mĩciĩ nĩ gwakanire mwaki mũno we mũthuri gwakana mwaki gwaku rĩ menya twĩna mũrũmbũiya ũrĩa tũrũmbũyagia na nĩ ũrũmbũyagia maũndũ maitũ rĩrĩa akorwo nĩ mũtumia ũgĩaka ũgĩtũmire mwaki ũgĩakane no yo gũtũrũmbũiya mũtumia tũgĩkorwo nĩ ahorire na agembe gũtũhe gacai agĩtũria ũrĩa twatinda ona ithuĩ atumia rĩrĩa gwakĩhiũha mũno athuri tũgakorwo na ithuĩ rĩu nĩ tũgĩkorirwo nĩ ũrĩa mũkĩmenyaga tiga nĩ guoya wagĩthire mũkĩmenya twakĩrĩ kĩ rĩu wagĩkora rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũkĩritũhire mũno no igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ ũrĩa ũrũmbũyagia maũndũ maitũ nĩ aratũrũmbũiya na nĩgetha tũtige gwĩtanga nĩgetha tũgetange tũkinye handũ hatagĩrĩire rĩmwe nĩ ciana ici Ngai o ũguo agĩtũrathimire nacio igagĩtũma tũtangĩke mũno na no tũgũgĩtangĩka mũno especially ta aciari a maitũ aitũ mangĩona ma nĩ ndagũtha mĩaka 28 ndĩ mũndũrũme kana ndĩrĩ o mũirĩtu nginya 30 nĩ manjagia gũkĩũria kaĩ mũndũ wakwa mwana wakwa biũ ũrĩa akĩagire ona ũtarĩ ritho ndiũ no augire ũrĩa ũtarĩ ritho no ũngĩka rĩu twĩna mũtũrũmbũiya ũrĩa ũtũrũmbũyagia he mũtumia mwakira akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ agũthire 40 rĩu ndiĩ ndiramenya atĩ nĩ mwanake ngakĩmũria we mũndũrũme ndakũraga maitũ tiga kũmaka ndũkũnjĩra ũguo rĩu tondũ akĩrĩ maitũ mũkũra nĩ kĩhinganda gĩake nĩ arakĩrigwo kagĩtwo cũcũ rĩ mwanake ũyũ wake nĩ aikarire ũguo no igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ mwanake ũcio tũtanathiĩ mũno no wakĩgĩire mũtumia na agĩkĩgĩa twana rĩu gakĩũragia maitũ atanagĩthiĩ wakĩmakagio nĩkĩ maũndũ no makĩrehaga akiuga no gũkĩenda gũkĩona nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũtangĩkagĩra rĩ mũtũrũmbũiya eho nĩwe ũratũrũmbũiya na nowe gũtũrũmbũiya maũndũ macio rĩrĩa bũrũri waritũha ũguo toguo ritũhire ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai tũkamenyaga twĩna mũtũrũmbũiya hako hena ũndũ ũritũhĩte arĩa mahotaga kũhũra hunjia nĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa kũrĩa kahora ona twahĩtũka ũguo na nĩguo nyendete gwĩkĩra ta inyoneke ndĩ mũhunjia ine arĩa ũrĩa nĩguo tigarĩte rĩu andũ amwe matiraconoka nginya magĩtuonanĩrĩria rĩu magĩtwĩra haha kiugo kĩa Ngai na nĩo moĩ ũrĩa mekaga rĩu kwanja rĩu niĩ ta ndatunguha nginya ndatunguha mũtwe ine ũrĩa harĩ ũndũ woĩ rĩu tũrataranĩrio nginya na arĩa angĩ no ngakĩmenya atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa ũnũmbũyagia niĩ ndigũtangĩka tondũ niĩ ndikĩrĩ wa mĩtugo ĩrĩkũ wa mĩtugo ĩyo ũhoro ũrĩa ũgũtũma tũtangĩke o mũthenya mĩtangĩko tũkĩruta mawĩra nĩ tũrahatĩkwo mũno ndũramenya kana nĩ ũgacoka obici ĩyo ũrĩ no rĩrĩ ũrĩa ũtũrũmbũyagia rĩ ũrĩa ũrũmbũyagia maũndũ maitũ aratũra tũtigatangĩke maũndũ macio angĩkorwo toguo ngugĩte mwana waku hihi nĩma tũtiarĩte bici njiganu tondũ ngĩrĩ oho no rĩrĩ ũrĩa ũrũmbũyagia maũndũ maitũ egĩtĩ-inĩ na nĩ egũtũrũmbũyĩria maũndũ macio marĩa mangĩhana ta megũtũnina hinya na marĩa matũtangĩte mũno nĩma gũtirĩ mũndũ ũtatangĩkĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩmwe nĩ mawĩra ona thutha wa mũrimũ ũrĩa wokire mawĩra matirĩ marũgama wega na gũtirĩ ũndũ ũrarũgama ona wĩra ũtarũgamĩte igoti no kuongererwo no ũrĩa ũrũmbũyagia maũndũ maitũ rĩ ithuothe rĩ arĩ oho na no aratũrũmbũiya na tũgũthiĩ na mbere nĩ ndiganĩirwo nĩ kũmwĩra rĩrĩa ngũkaga niĩ gwitũ nyumire na mbura nene na ndakinya haha ndarigwo nĩ kĩhaha rwaka haikara ũguo no ndakimenya ya rwaka na ya karura no ĩgũgĩũka tondũ nginya harĩa gĩthogoro rĩ maĩ marĩa maratherera hau nĩ rũĩ no tondũ mbura ĩkĩrĩ o kuo rĩu mwathani agĩturĩria mbura agagĩtũrathima noguo tondũ nĩ atũrũmbũyagia no ũrũmbũyagia maũndũ maitũ rĩrĩa kũmĩte ũguo na rĩrĩa kũhana atĩa maũndũ Ngai no aragĩtũrũmbũiya tũmenye mũtũrũmbũiya arĩ o gĩtĩ-inĩ na no egũtũrũmbũiya we ũraita maithori rwĩmbo rũu twaina rwa mũico tũkĩruta indo citũ tũkĩrũya mothi kĩbungo gĩa gatatũ nĩ gĩkugaga ũrĩa Jesũ atũgiragia maithori tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩraga mũno no nĩ ngiuga mũtikanerĩrithie kwĩ andũ amwe merĩrithagia kwanja mũndũ angĩmenya nĩ ehĩtie rĩu nĩguo criminals nĩguo ciekaga ona ciatwarwo cero ciona mũthigari ahingũra mũrango makanĩrĩra mũno makiugagĩrĩria nĩgetha ũcie cio kĩamorĩrie kũrĩ andũ makĩrĩithagia macio mwathani ndokaga kũrora no maithori mama Ngai nĩ ahiũhaga mũno na agoka akarĩhĩria maithori macio ma mwana wake
tondu niwe muturumbuia no rarumbuia maundu maitu kiria kiratuma turire kiria kiratuma tuthinike murumbuia witu eho na no eguka na no eguturumbuia na maundu maratuma tutangike agoka akimeherie tondu niwe murumbuia witu twamenya maundu macio twina murumbuia ri andu a Ngai tuguikara na thayu tuguikara na hinya wake na nigetha micie itu irugame wega nigetha kanitha toyo tukaga kuhoya Ngai urugame wega tondu ni ithuĩ tuigĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ turutage Ngai na twathĩkagĩre Ngai. Mũhari wa gatatũ ũcio hau Petero wa mbere mũhari ũcio gatatũ kuga nĩ ũndũ ũcio rĩ mwĩnyihieni mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kũrĩ hinya. Gwathĩka guoko kwa Ngai ndiũ tũngĩmenya guoko kwa Ngai gũkuoneka hĩndĩ ĩrĩkũ no rĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai o ũrĩa tũngĩkiuga ũhoro wa guoko kwa Ngai twathĩkage nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kwega twĩnyihĩtie tondu guoko nĩ kũrĩ hinya kwa Ngai tukwĩhokage guoko kũu kwa hinya wa Ngai tondu niwe hinya witũ niwe ũrarũmbũiya maũndũ maitũ ona ũrĩa gũkĩmũra tũrute wĩra na tũhande irio rĩ Ngai angĩaga gũcikũria tũtingĩcirĩa ithuĩ wĩra witũ no kũhanda atũrathima na mbura tũkahanda no ũrĩa ũkũragia nĩ Ngai tondu nĩ aratũrũmbũiya na nĩ egũthiĩ na mbere gũtũrũmbũiya mwandu twamenya ũguo rĩ tũgĩe na hinya wa ngoro-inĩ citũ meciria-inĩ maitũ mahorere nigetha mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩgĩtũkora nĩ gwĩciria mũno igũrũ wa bamĩrĩ itũ igũrũ wa ciana citũ igũrũ wa mawĩra maitũ igũrũ rĩa bũrũri witũ tweciria mũno kũreherwo nĩ mũrimũ ũngĩ ũgũtũthĩnia mĩtũrĩre-inĩ itũ tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũmũrũmbũyagia maũndũ maitũ aratua tũtige gwĩtanga na tũtigetange hĩndĩ ĩngĩ mwana twamenya ũguo tũkamenya nĩ ma Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ ndegũtũra gĩtĩ-inĩ na rĩrĩ Ngai witũ nĩ mwega. Mũtumia ũyũ mũthuri ũyũ we ũratangĩka nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ĩra Mwathani kĩeha kĩu gĩkweherere we mwanake ũngĩkorwo wĩ gũkũ we mũirĩtu wĩ gũkũ we ũratangĩka nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ kĩng'oi wa ng'eno na ndakĩrĩ na mĩaka mĩingĩ na mĩaka mĩingĩ gũtũra ũtarĩte tene wake rĩ agereire o hau na noyo ũcio baba ũcio ũrona kana guka ũcio ũrona rĩ momanĩrĩirie na agakinya hau rĩ agereire maũndũ-inĩ maya no makĩmenya nĩ kũrĩ ũrĩa ũrũmbũyagia maũndũ ma mũndũ maũndũ mothe tũkĩiga thĩ tũgakĩhoka ũcio ona kũhana ũrĩa kũhana ũcio nĩwe gũtũtũria tondũ nĩ ũrũmbũyagia maũndũ maitũ twakinya hau rĩ rũgamai tũhoe. Mwene hinya wothe we wa mĩndĩ na mĩndĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ithe witũ o mũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũkire nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkũhoetie ũtukũ nĩ tondũ wa ibataro rĩake gwakinya rũcinĩ akũhoya Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera kũmwe nĩ mĩrango ĩhingĩkĩte Ithe witũ ĩrageria kũhingũrwo ĩkahana tarĩ ya igera amwe Ngai nĩ kũrĩa tũrutaga wĩra kũritũhĩte Jehova mũtũra muoyo tũrĩ akwandĩkwo kana twĩ biacara-inĩ Jehova we wĩ igũrũ no gũkahana ta ũrĩa tugaga nĩ kũmĩte gũkaga baita ĩroneka na nĩ watwĩra Ngai Ithe witũ thutha wa kũruta wĩra mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona baita ya wĩra ũrĩa arutaga twageria kũrora ũguo tũkona Ngai Ithe witũ ta gũtarĩ na ũndũ twĩna mwĩhoko naguo mbere Ithe witũ amwe nĩ mĩtũrĩre-inĩ yao matũire maitaga maithori na nginya hĩndĩ ĩno Ngai ngoro ciao no iragirĩka Ithe witũ tũraga muoyo wa mĩndĩ na mĩndĩ maandĩko maku matwĩra atĩrĩrĩ we tũtige gũtangĩka tondũ we nĩ ũrũmbũyagia maũndũ maitũ mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ okire cemania na guoko gwaku na hinya waku Ngai kũu gwatũra twathĩkagĩre kiugo gĩaku Ngai na guoko gwaku kwa ũthingu cemania na ngoro ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩgetha Ngai Ithe witũ maithori marĩa mũthuri ũyũ anaita maithori marĩa mũtumia ũyũ anaita Ngai mwanake wĩ gĩikaro gĩkĩ mũirĩtu wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai ruo rwa ngoro anakorwo akĩgerera Ithe witũ wĩ igũrũ Ithe witũ wĩ ũrũmbũyagia maũndũ ma andũ arĩa wĩyũmbĩire
ithe witũ rũmbĩie maũndũ ma mũndũ ũyũ na maikare wega. Angĩ me nĩ arwaru menao mĩciĩ-inĩ yao na angĩ me mathibitarĩ. Ithe witũ nĩ kũrigwo mararigwo Ngai nĩ atĩa megwĩka. Mũrũmbũiya wa andũ aku Ngai, rũmbũiya bamĩrĩ ici Jehova we wĩ igũrũ. Ithe witũ nĩ toguo ndĩranyitirwo nĩ kĩhangio na ciana cia secondary makĩingatwo cukuru. Baba mũtũra muoyo twĩna ciana ciĩ macukuru Ngai. Ithe witũ we mũrũmbũiya wa andũ aku Ngai, rũmbũiya aciari aya Ngai matarĩ na mbeca cia kũrĩhĩra ciana ciao cukuru. Ũikũrũkie kĩama gĩaku kĩna kĩigũrũ Ngai ithe witũ, na nĩgetha ciana citũ itikoneke Jehova ikĩingatwo. Matũma matwendagĩra maũndũ moru mone gĩtheko Ngai, no tondũ ndungata ĩno yaku nĩ yũkire Ngai ĩrũgamĩtie ibataro. Ithe witũ mabataro mamwe ndingĩhota kũmagweta, no Jehova mũtũra muoyo, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩgerera kũndũ kũritũ Ngai ithe witũ, watũra nĩwe ũrũmbũyagia maũndũ maitũ na tũkũmenyithagie Ngai na nĩ ũkũmatangĩkĩra. O ta ũrĩa wanatangĩkĩra andũ arĩa angĩ Ngai, ndũkae gũtangĩkĩra, ndũkae kwaga gũtangĩkĩra witũ wĩ nyũmba-inĩ ĩno Ngai, o ũrĩa hana Jehova we wĩ igũrũ. Igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, igũrũ rĩa bũrũri witũ Mũrungu ũtũraga muoyo. Nĩ tũkũigua bũrũri witũ ithe witũ arĩa amwe makĩũragwo na makĩrutwo muoyo. Ithe witũ nĩ tondũ makĩiywo ng'ombe ciao na mbũri bũrũri-inĩ ũyũ Ngai, twahoya hinya waku ũkinye kũrĩ kũndũ kũu Ngai. Ithe witũ kĩrĩro kĩrĩa gĩrĩ kuo barabara-inĩ citũ Jehova mũtũra muoyo, barabara citũ nĩ cituĩkĩte cia kũrutaga andũ muoyo, na bamĩrĩ igatigwo na kĩrĩro kĩnene. Gitĩra barabara citũ Jehova we wĩ igũrũ nĩ tondũ wa hinya waku. We ũrarũmbũiya maũndũ maitũ, rũmbũiya bũrũri ũyũ Ngai. Ona maũndũ marĩa marathiĩ kuo Jehova mũtũra muoyo, amwe makagĩra andũ arĩa angĩ tha. We ũrũmbũyagia maũndũ maitũ, tũrũmbũiye Ngai. Twĩna kĩeha kĩmwe Ngai nĩ tondũ andũ arĩa moire professionalism cia thibitarĩ, amwe nĩ marathondeka andũ mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ yo Ngai mũtũra muoyo. Na we tondũ nĩ ũrũmbũyagia maũndũ maitũ Ngai, reke maũndũ na moire ũhoro ũcio wa kũrigitaga andũ Ngai. Ithe witũ amwe nĩ marathĩrĩra andũ ndawa iria itamagĩrĩire. Ikũrũkia hinya waku Ngai na marute mawĩra marĩa wamerire, tondũ watwĩra watũigire mũgũnda ũyũ na bũrũri na thĩ ĩno, tũrute wĩra na tũmĩikaragie. Ngai mũtũra muoyo, ikũrũkia hinya waku. Jehova mũtũra muoyo wa mĩndĩ na mĩndĩ, rũgamia kanitha waku wega, ndungata ciaku iria ihunjagia kiugo kĩa ma, andũ aku arĩa mahonokete na makarũgamaga na kiugo gĩaku kĩa ma, reke matige kuonanĩrĩrio nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa gĩkĩkĩte marindi Jehova, nĩ tondũ wa hinya waku. Rũgamia kanitha waku tondũ Jesũ we ũgũrĩire na thakame yaku ya goro ĩtehĩtie, na kanitha waku ũrĩa waragia ũhoro wa ma, ũtũre ũragia ũhoro wa ma Ngai. Kĩrathime kanitha wa St. Mark's Mũkũi, Mwathani mwega, na wĩra ũrĩa wĩkuo Ngai, ona ĩrĩa ndini witũ rĩrĩa kũhoya nĩ tondũ ona project ya mũcana na ithuothe. Jehova nĩ tondũ wa wĩra ũcio wĩ mbere, watwĩra Ngai we tũtige gũtangĩka tondũ nĩ ũrũmbũyagia maũndũ maitũ, na wĩra ũcio no ũkarutĩka Ngai na ngumo na ũgoci igũcokerere. Tũgĩcoka gũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ twana hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ matungata marĩa mangĩ tũgũthiĩ Ngai twane hamwe na ithuĩ, tũngĩkagoma na mũthĩ wa kiumia Ngai nĩ tũgakumia twaku na tũkũre nĩ wega, na tũhoya na macio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa mũrũmbũiya wa maũndũ maitũ. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku, Jesũ mũhonokia. Kĩtũ oerwo nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ. Tũrũgame twakũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku na watũruta na kiugo gĩaku na njĩra ya hinya mũno. Watũrikania we nĩwe mũtũrũmbũiya,
na igũrũ rĩa maũndũ mothe ũrĩ o gĩtĩ-inĩ. Kiugo gĩkĩ Ngai kĩrogĩa na kĩmeru thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha gĩtũheage hinya tũikarage o tũkwĩhokete o we wiki. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Ithe witũ wa igũrũ, na ici Mwathani ciarehwo nĩ ndungata ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ irĩ imwe marathimĩte nacio Mwathani, kuma mawĩra marĩa marathimĩire, mawĩra ma kwandĩkwo, biacara, mĩgũnda yao Mwathani, ona kũrĩa kũngĩ guothe Mwathani ũtũrathimĩte twĩonagĩra umithio kuo. Tũgũcineana moko-inĩ maku rĩu Ngai witũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũciũkia ũcirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno ona makĩria, nĩgetha Ngai Ithe witũ ũthiĩ na mbere kwĩyarĩrĩria nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aingĩ ona arĩa matakũĩ, nĩgetha metĩkĩre gũka thĩinĩ wa ũthamaki waku. Ithuĩ rĩu Mwathani twetega moko-inĩ maku nĩgetha ũrathimage wĩra wa moko maitũ Mwathani. Ihoya rĩothe tũrũgamĩtie mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha wĩtigĩre gũtũiguĩra tha, arĩa matarĩ mawĩra ũmahe Mwathani, arĩa manyihanyihĩirwo mongerere Ithe witũ wa igũrũ, arĩa Mwathani makoretwo na hatĩka cia mĩrimũ na ndwari ĩtiganĩte Mwathani, twaria kiugo gĩa kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũrĩa tũkoretwo na moritũ Mwathani wĩtĩkĩre gũtwaũra, na igũrũ rĩa maũndũ mothe ũrathimage riumagara ritũ na icokero ritũ Mwathani, nĩgetha tuonage nyingĩ citũ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe wĩra-inĩ waku. Rĩu tuoe moko-inĩ maku tũkinyĩrie wega waku Ngai, na ũtũhithe tha-inĩ ciaku Ngai, ũtũtũũrie wega-inĩ waku, tondũ ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Twakĩneana harĩ we ũtwĩke wega na ũtũrathime, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ, amen. Mĩgũnda tũkahanda mbeũ, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanagĩra mũcoke kũrĩkia hau niho twakinya service itũ, na niĩ ngũtongoragia. Njĩtagwo Mĩrĩ Wanjikũ wa Gĩtonga, nĩ honokete, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Kristo mwana wa Ngai nĩ arakuire ithenya-inĩ rĩakwa, na niĩ ndĩretĩkĩra kwĩheana, na nĩgetha Ngai witũ andungatĩrĩre, na nĩgetha kĩĩranĩro gĩake kĩrĩa njĩrĩire ngatuĩka wa gũkwĩgwatĩra. Ndiĩkĩhota ndĩ wiki, nĩ thiĩte ngĩmwĩraga anyitana guoko gwake atwarane na niĩ kwaraganu ona kũrĩa kwĩna irĩma, na nĩgetha atuĩke wa kũndoranĩria na kũhotanĩra. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũheo mweke ũcio, ona thengiũ nĩ ũndũ wanyu gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha tũmũtarĩrĩrie marĩa matũbatarĩtie, ona tũcoke tũmũcokerie ngatho nĩ marĩa mangĩ maingĩ atwĩkĩire. Kĩi tũrĩkĩrio. Kĩi tũrũgame. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Nĩtwakũgatha Mwathani Ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa mahinda macio ũgũtũhete thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Mwathani ũgũtũnganĩtie wĩna gĩtũmi, na nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri yaku, tuoka na twaitũrũra ngoro citũ na kũrĩ we, na Mwathani tweneana na kũrĩ we nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwerũhĩria kĩĩrĩgĩrĩro na ũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na rũgendo. Thengiũ nĩ tondũ tũroima gĩikaro gĩkĩ tũrathimĩkĩte nĩwe, na twagũtĩa mũno Mwathani nĩ tondũ arĩa megũkĩte maritũhĩirwo Mwathani mainũka maiyũrĩrĩirwo, arĩa megũkĩte na mahoya matiganĩte moima arwaru mainũka mahonete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ona angĩ moima na moritũ ma mũikarĩre Mwathani wa mahe hinya na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ na mbere na rũgendo.
twakineana moko-inĩ maku Ngai tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai na no ũgũthiĩ na mbere gũtwĩka wega. Rĩu wĩtĩkĩre Mwathani twenyihia harĩwe ũtũtongorie na kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ na ũtugi waku mwega. Ũrotũhitha tha-inĩ ciaku Ngai ũtũirige na rũirigo rwa thakame ya Kristo, ũtũkũmĩre cianangi Mwathani na ũtũheranĩrie na moritũ na mathĩna mothe. Wega waku Ngai ũtwaranage hamwe na ithuĩ nĩgetha maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩkaga tũtũmage rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Gĩtĩkĩre Mwathani rĩu gũtũiriga na rũirigo rwaku Ngai ta ũrĩa wairigire Jerusalemu na irĩma, na Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima mĩciĩ itũ, bũrũri witũ, ũthiĩ na mbere gũtũhe wega na ũtugi waku. Nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩikaranie hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũhitha wega-inĩ waku Ngai na wendo-inĩ waku. Ndakĩhoera ndungata ici ciaku Mwathani tũkiumagara, ũthiĩ na mbere gũcemania mabataro maitũ na gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha na wĩ Ngai mũtugi, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Rĩu rora ũcio mũriganĩtie ũgayane nake ciugo cia wega wa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe, amen. God bless you. Rĩkia nĩ ũndũ wa notice ĩyo ya atumia tũgekĩra uniform na tũgathiĩ kũu Gacarage. Tũtigatũngana haha ta ũrĩa twĩkaga, no mwĩtĩkĩre tũgatũngana kũu Gacarage nĩ ũndũ wa mahoya macio ma atumia nĩ maitũ na twĩrutĩre. Ngai amũrathime. Tũkũrĩkia na rwĩmbo 273 cio njerũ, andũ a mũthamaki. Andũ a mũthamaki